kwendaga na gitio kinene tondu kiu nikio gitumire tuke muno. Ni kwendaga mam ugeithie andu aya owe joke gwire oguo gitugwika tondu njoya andu aya niega na ni andu akirathimo aya me haha na leo the maratwirorera ngiri nyingi muno online kule kwa Wonderful TV. Umuthe njukira TV yakwa nani otoria njukaga nginya haria haku nyumba na tugatigirira ni twetha mbeca cia thibitari. Ani kwendaga na gitio kinene utariria andu aya ndagika 5 tu briefly rugano rwaku na haria mukinyanitie na murimo uyu ukoretwo giguthinia na Ngai witu ni agukurathima. Koguo na gitio giki ni wendirenda wariria andu aya haria andu aingi muno mararigwo Kenya mbere niko kuramuthinia na tondu andu aya mene willing gugu support ni kwenda tu mariria tu ndagika 5 na Ngai ni agukurathima. Thank you. Rigwambiriria mbere muriaga inyuothe mokite muriaga thengio muno Ngai witu aromurathima ni tondu ti gwa guthimwo kwagite ona kana gwa gutwara mbeca iria mwinacio no muona wega muhe gitio muke muthenya utunyitanire hamwe na inyui mbere ndaya Ngai witu aromwika maundu mega na mautugi. Nie gweciria aingi anyu ne maiguite ne ngoretwo itekuigua wega kwa ihinda na ngathie thibitari nyingi otu guku na ngathie nja na riria ndiracokire ndirona meri 3 ti mithiru kuma ndoka kuma na kuu ndirari nja na riria ndaiguire mwiri ucio wakwa na mbeca iria huthirite nyingi uguo ndururoka wega ndaigua riu undu uria mwega ni kwaria na muthurio murata wakwa gwitwo Karangu o uria twambiriirie nake twite andu tondu gutiri undu ungi mundu angika na sorry ciana ni yukite na mungeithirie ciana hindi yakinya na nikio ndageithia ciana riu nikio ndiretire muthurio ti Karangu nigetha tumenye uria mungendeithia Karangu agendeithia uria ungi agendeithia na we muno ukire na Karangu hamwe nigetha tumenye uria ngugithondekwo. Kaide mwira ni tuhunjagia uhoro wa kundu kuria na ni uhoro wa mani ati ni kwega ni tondu uguo niguo tuthomaga na maandiko matihenanagia na ni Ngai ugete uguo na watho wa mundu wa thi waciarirwo ni mutumia no mwaka koima thino no ana uria muhonoku muno ta Karangu nawe tutiendaga kuma guku na ihenya ni twendaga kuhurukanga amwe makoiga kuu tutie one kuu no kwerwo tweragwo tutimenyaga uhoro waku ni kwega uhoro wakwagira ni njui ni kwega tondu mwathani ndangigituthondekera kundu kuru no ndi ati kundu kuu korwo mundu rita riake oimaga guku thi tondu ni watho wa thi matuku make mathira hindi ono tukene na nikio muonaga ni tucayaga muno hindi ria mundu munini akuite niguo no mundu ukiona mundu fiu ni mukuru fiu ni kiona mundu ni aremirwo ni kwaria ni kiona mundu ni aremirwo ni guthie ona korwo miri no itu ndiendaga gutigana kana ni baba wanyu kana ni maito kana no ni ukoigwa ni ugucaya no ugakiuga haithuru tondu matuku make ni mathira no riu mundu riria munini oro aguthina kuria ni twendaga guikaikaranga korwo mundu ahurahurukanga aikaranga matuku maingi ona nikio twi haha nigetha nyambere ture korwo kwahoteka. Amen. Na Ngai witu aromurathima ni tondu uguo mukire na Ngai enda uhoro ucio no ukorwo ukingenia wa kundeithia nigetha ture Ngai aromurathima na mwike wega. Amen. Auga wega muno muhurire iruhiro wega Maitu Elizabeth Nyambere aria ciugo cia hinya muno ati gitumi kinene kiria gitumire tuke haha ni kumuhe hinya wa gutura oya imoko na iguru muge arotura muno
mwirei ringi tondu ni araigua urotura muno. Mwirei ringi rita ria gatatu urotura muno. Ni kwenda urugamite oro hau andu aria othe marugamite maikarite kuria tentini rugamai na iguru. Rugamai na iguru. Na tuthondekerwo gacira haha. Tathondekai gacira haha. O hanini haha.